Ukĩingĩra kware-inĩ ici, ũgũtũngwo nĩ irĩma cia tĩri na marima manene marĩa matigirwo thutha wa mahiga na tĩri kwenjwo kware ici cia Kahuru, igĩtiga anake makĩria ma 30 matarĩ na mawĩra. Rĩu tũtirĩ wĩra mahanga, no mũcĩna nĩ atũbutithirie wĩra. Rĩu bara ti njũru cio ĩ, bara ti njũru. Nĩ athondeke bara, tũtirarega. Nĩ tondũ no ithuĩ cigateithia ciagĩra. Tũkĩaria nao, anake aya meyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya rĩrĩa menjaga mahiga, kũhũra kagoto, ona kana gũbokera na kwendia tĩri kuma kware-inĩ ici. Rĩngĩ nĩ twahũra mahiga, nĩ kagoto, nĩ twaimĩria. Handiko ta ĩno kumĩria rori ũguo rĩ, kumĩria rori ĩmwe irima rĩrĩ kũmĩtwara harĩa bara rĩ, nĩ tũrarĩagwo ta ciringi ta 800 rori ĩmwe kumĩria irima kũmaigĩrĩra haha barabara. Tũkarĩhwo nĩ mwene irima rĩu ciringi 800. Thutha wa ene mĩgũnda gũkomborithia kware ici kũrĩ kambuni ĩno ĩrĩa ĩrenja tĩri wa gũthondeka barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, mwene kandarathi ũyũ akĩrutũrũra anake aya, na ũguo magĩtigwo matarĩ mawĩra. Rori gũkũ cirĩ cirokaga, rori gũkũ itiraga rori 10 na kĩndũ gũkũ, tondũ na ithuĩ tũrĩ aingĩ. Kogu gũkũ mũthenya o mũthenya nĩguo kaga rori nyingĩ. Cia customer. Thutha wa kumwo mĩeke ya mawĩra nĩ mũkandarathi ũyũ, anake aya macũngĩrĩire kũruta mawĩra matiganĩte icagi-inĩ, nao angĩ magacũngĩrĩrwo kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ya waganu. Makware maya nĩmo twarutaga wĩra, nĩ ahingire, rĩu magĩthira thĩ. Rĩu kaũruta kau, tũkona rĩu nginya mathĩna maingĩhire. Rĩu nĩ morĩtie gũtigĩrio narĩ kware ĩmwe nĩguo mawĩra mao macoke, gũkũ makĩũria gavana wa Kiambu kũhingia kĩrĩko kĩao kĩrĩa amerĩire atĩ nĩ akamateithia na indo cia kũruta wĩra ũyũ wa wenji wa mahiga kware-inĩ. Tũngĩenda ũteithio ume kwĩ gavana wa ititũ. Kwĩ 2017 nĩ atwĩrĩire tũmũthure, na tũkĩmũthura, agĩtwĩra nĩ egũtũrehera kĩrori gĩa gũkuaga mahiga. Ndarĩ atũrehera kino ũmũthĩ. Rĩu no twende kũmũririkania atũrehere kĩrori kĩu twenderee na wĩra witũ. Mĩeke ya mawĩra ĩkoretwo ĩrĩ mĩnyinyi mũno, na ũguo korwo arĩa marĩ na meciria ma gũthondeka mĩeke ĩno no manyitwo mbaru, no mahonokie mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma ũnyui-inĩ mũru wa njohi na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrevia. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa anake makĩria ma 30 watũmaga mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No rĩu anake aya matigĩtwo matarĩ na wĩki, na magakorwo na ihoya o rĩmwe tu, korwo no matigĩrio kware ĩmwe kana igĩrĩ nĩguo mahotage kwenja mahiga, kwendia na gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kware-inĩ cia Kahuro kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.